Wow. Aya. Nĩ hĩndĩ andũ marethondeka. Ngũhopu nĩ ũrona wega, nĩ ũrona metha igũrũ ũrĩa gũkĩhana. I know you can see very well. Nĩ ũrona mwena ũrĩa wega. Cikwekwo ũcio cikwo hau mũriũ. Na mũthenda kĩrĩ haha ũguo nginya nĩ eruha. Na mandĩrĩ itherũ. Hana gĩtonga fulani by the way wĩkũndũ beach-inĩ. Huko nĩ kwega mai. Na nĩ ndikĩrĩ haha. Yes, na gwĩthondeka mdogo mdogo. Nĩngũmwĩrĩte nĩ ngũrehe Hiram na family na haha ũguo. Of course nĩ ho tũrĩ. Na tũgeria gũchafua metha ũtirĩ itherũ. Twageria biũ. Nĩ andũ atatũ. Ũguo na naona thutha witũ hena ndemu koguo nĩ ta twĩ kũrĩa beach-inĩ. Tũhorerete mũkawa wĩtagwo 3S Gardens na mwene nĩ ũrĩa wĩikarĩte thĩ harĩa ũguo. Na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩkĩra mĩcemanio, nĩ kũndũ kwega ũngĩcutĩra rwĩmbo, nĩ kũndũ kwega ũngĩũka holiday, kwĩna nginya rumu cia holiday. Nĩ haha Ruiru by the way Kimbo, handũ hathaka mũno makĩria. So feel free to come anytime. Gwĩtagwo 3S Gardens haha Kimbo. Nĩ handũ hahoreru mũno. Ũngĩũka na mwendwa waku na family yaku, mũhorere mũkuo nĩ boti. Rĩu tũima haha maraingĩra boti-inĩ. Wambe makuo nĩ boti hanini. At least pia wa enjoy. Orocio karore mwega. Na maũndũ makorwo mahana ũguo. So sawa. Very good. Ndio kuona. Aya. Mereka ũndũ. Mere nĩ tũgũkena. Nĩtwakena mũno kũrĩa kanyama. Otherwise ndirakinya gũkũ kũretwo 3S Gardens. 3S Garden. Kimbo. Nĩ kũndũ mararuga tũirio twĩna cama mani. Nginya ũkenjoy. Tũkuga Ngai witũ amũrathime mũno. Na harĩa ciumire igĩcoke nyingĩ makĩria. Good. Shiko, wakuga atĩa? Dama digeria. Tukujaga. Haina wega. Haina mwega. Wakena. Demo kanumono, murathimo nĩ Ngai. All right. Good. Thank you so much from us here. Goodbye. Na mbarikiwe zaidi. Asanteni sana. Right? Bye bye.